Ritwa riakwa ni Catherine Karira. O toguo nonsense uga, ritana riakwa ni kwariria ciana citu, nigetha ciana citu cimenyetikane kuga woi nari korwo ni ndoi. Na ndakena muno nonsense ni guka guku kwanza holiday. Ino ya ni yajetie marahingire last week na meikara thuko 28 uguo 27 mucie wiki thatu na reke njire muciari atiri tugakubanga ciana citu ri ni cikwibangura ni cikwibangura ni cikwibangura na citubange na ona matubangire tene au watubangire na makieherera au marekirie turi abange already na nonsense ni ugohoro wa preteens na teens no ni wega tumenye tukubanga nginya turia tunini aya riu aya tutuni ona to baby okay nonsense ni ndiraiguire uhoro gukwanyura makia ngoro yakwa uhoro wa kahi ka miaka 11 karanyita kana ka mieri na kia hinya 4 months is such a young baby koguo tukurora othe na niga tuhote kurora othe ri reke tuthome na nyamu ndoka haha ni ndimwiraga tuthome na nyamu ndutura ri iri uhoreri muingi muno no nonsense ndutura ya gikere ya mutumia ri irekagia matumbi negakomereria matumbi okay na ya turikia ri igakomereria twana ona ya muthuri okay ne okaga igakomereria matumbi maria okay na macarikio ri igakomereria twana muciari ndenda kuga atiriri tha ici ciana cie muciari muciari muthuri na muciari mutumia no nginya twibange uria tukubanga ciana ici tugucimenyerera tondu nima ciana ni cioi maundu maingi muno na ciana ni cirarerwo ni nenda koguo tukienda kugitira ciana kuma mogwati mana kuria njari ni wega tugitire ciana nginya mogwati ma nenda-ini kou nenda-ini ni njuaga Mr Google agitwira kwina parental control application iria muciari ungihota gwikira mwana waku nigetha ndagathie kuona maundu moru no ici ciana ni njuhiga ici ciana ni njugi makiria na ciana ni ciendete maundu ma ikeno ngeigira guku gwaku ni ndona mundu wa Gen Z akiuma K24 na koguo ciana ni ciramenya na kurathire na mbere bururi-ini ni moi koguo mwana wothe uraumire cukuru na to ni njui kwina 19 form 4 ri tugitagetia acio ri turehe nginya ciana cia college ho na tutikarigo ni turia tunini ruga nginya ka mieri ena ni kareko maundu mogwati koguo muciari ri ni gwenda gukuria kiuria kwanza ithu aciari arika ritu no nie ndikire mukurakuru ndatigire miaka yo ndwike 60 wow mami witu ni atwiraga uhoro wa irimu ria nyakondo ndikana riri ari kondo ni uhoro irimu ria ndana ni igwa ona rugano rudana heo wanaheo riu ni tukwenda gucoka kuhe ciana citu ngano ni tuheragwo atiriri ni cucu gacuki ati irimu ria nyakondo ri nginya kanua na haha kagumbagiro ni njurite yo yaku ya nonsense karoga rikoneka tutieragwo ni muciari uguo nigetha tuhote gwika characterization ya irimu tweragwo ni muciari uguo ni atumenye kuri no gwati nigetha twikirire mihaka muciari riu ciana iranjiriria atiriri o metigirite o mahu ona boys gutire kindu maretigira tiga kuhira mundu ihu ona matietigira kuri hira to ni mekumuruga rucio acio matikireraga koguo ri muciari tukuhe ciana ici umenyo na tukimahe umenyo ri tutikumahe uhoro wa irimu ria nyakondo tukumahe uhoro wa the reality on the ground uria kuhana tarau muciari wothe mwana wake urahingire cukuru kana ni karia kanini ka daycare ni ukwenda ukorie kiuria mere ria turonire kware ri yes really very it's not that the conversation ni dito ya ku have na mwana ni wega muno kiugo dito ciana ni ciragira maundu maritu koguo muciari no nginya ukena kindu kirito nigetha hote ku balance ugithi guthima mucere kilo 2 ri ikiragwo ihiga ria kilo 2 nigetha balance nigetha mwana tumuria atiriri mere yo ri yo imite ko akikoro that is a icon monire riu no nginya mikire ku TikTok ni ko maturaga
Ona marakinjirire si huyo Muroti alirota siarote nitapata grade gani ikire guku Muroti uri arorotire exactly mere oh god koguo nigetha riri tuhote kuhe ciana ici real aya ni aria monete riu aria acio rua high school acio of course they have ni monete ona tutu tunini tuonete tuna thimu tutu tunini tutire na thimu no tukiona news ni tuonire ni turona reke tutika assume ciana citu itioi tondu ona mandiko magaimuaga andu akwa moraga ni kwaga umenyo riu turenda kumahe umenyo uria twerago ni ya shosho irimu ria Nyakondo ni atwikire boundaries woria mwana waku atiriri mere eraumire ku no age gucokeria umurie kiuria kingi tondu turiiguire ni iretu moragitwo ri ni iretu makorirwo kwao nyumba kana ni gwitometitwo handu kana ni mucemanio wari kuo nigetha moyo riu no reke mwana ecokerie kari tukamekara njirire atiriri teacher pengine walimvuruta hivi nigetha riri wire mwana waku otene ndakane kwaria na stranger na agikeria na stranger ri ndakane gukinyukia ikinya ndakane gwathie na stranger na gikaria na stranger na kinyikinya na stranger ndakane kuheo kindu gia kuria kana kindu kingi ni stranger nigetha tuhe ciana ici umenyo wa mahinda maria turi ikara ici muciari anjuragia riu Catherine wakarira ri gwika atia ona ti ukwanjia ku ukwanjia hau turi umere ne weigua Kameme TV wakaria na nonsense mugacira ni ciragerera maundu marito koguo nao mekwenda kuheo umenyo muritu ohoria tuthimaga cukari kilo 2 ni higa ria kilo 2 tutwarane nao tutige kuoya ciana ici no huthu ni mani fragile ta itumbi no tumenye ati the ina kanua o hau ni tuyo ni kuria ciana citu nonsense cukuru kwanyu ri ni kwina andu ahura omwe kuhana atia exactly mwikaraga atia domu andu makoragwo mahana atia na woria kiuria kiu ri uthie na mbere kumenya uria ukumuhe uhoro wa kurera mwana ri ti to uhoro wa gukura ndoma kumunya ndoma munyu ni uhoro wa kwenja ngwaci kwenjera koguo woria mwana waku ri ni kuri na gay andu ahura omwe cukuru no age gucokia ukimuria gwo muciari ri menya turari uhoro wa kumenyerera ciana citu mahinda maya me likiso ukimuria gwo muciari ri nguririkanie maitho njugaga ndoka haha maitho maraigua thank you nonsense na ritho ringi ria ruigi ruonaga rugataima gacui rukaria njoke ngwire ukoro na maniuru ta mathigiriri kuhunga hindi uroria mwana waku kana ukorogo na lesbian na gayism cukuru ri rora mwana waku are behave atia ona tiga behavior ni ndona wina mugathi nonsense wina chain ni ndina mugathi gachain ka nonsense ta kareki hau kanyamu gaka ke haha ri muico ri gakorogo na kanyamu getago ndimenya getago kapedant urore gapedant ka mwana waku nonsense ni ndona no warora gaku ukirora gapedant ukora ndio rahingesho nani matika kone mahingesho ukirora ukore kanyamu kau twagetaga pedant ni githungu ukirora kanyamu kau urere hindi ngigora na kamugathi kau nikuo ndikagire rucini urore ga pedant wone kena kufuri oya tiga kawaida tisigakwa tiga kufuri ukirora kena savi gaku ni gasavi asa gako kena wendo ukirora ukore ga pedant kena savi yes maundu ti kawaida ti mugathi mutheri o kwina riu signs iria marahuthira cia kumenya tworia thukuru kwanyu ri kwina gays thukuru kwanyu ri kwina lesbian riu turarora mwana to no wage gucokia wona na kage gakoro kandikitwo soul sisters also brothers ungiona mwana waku ena ga pedant kanyamu kau ka chain kana ka mugathi ga kufuri ri akorwo ni kabere kenjeria kendia aruga niwe wingirago na thutha oh god tondu kuvuri ri ehinguragwo niki ni safi koguo muciari tukirera ciana ici ri tukumarera uria kuhana na tumarere no menyo muingi tumathime na ciana cithiaga kuria kwina ikeno actually ti ciana
generally adu adu tondu nä ciana nä andå uguo generally rä gutire mundu endete guthii handu hatari na ikeno we are just human beings koguo rä keki ya mwana rĩu koguo mũciari rĩ reke tũtige kũrera ciana ici nĩ inegene you have to be very observant ona ũkĩ-observaga rehe gĩkeno nonyita reke mwana akorwo nĩ arenda gũikara na mũciari wake tondũ reke tũhiũhe tũke tuoe mĩaka 10 nginya 19 aya mendaga arata ao mũno gũkĩra aciari 10 to 19 na haha niho maingĩraga adolescence nonyita naya nĩo rĩu me grade 7 nginya form 4 nginya college mendaga gĩkeno mũciari reke gĩkeno kĩu gĩkorwo kĩ mũciĩ waku na nĩgetha gĩkeno gĩkorwo kĩ mũciĩ rĩ no nginya tũkorwo na ũrata na ciana citũ tũgĩkũra rĩ tũtiarĩ na ũrata na aciari aitũ twamonaga njuĩrĩ cikambũrũrũka ĩyo yarĩ amĩ acio marĩ rĩu ici rĩ nĩ marametire Gen Z na Alpha aya no nginya tũmakinyĩre no nginya twĩhothe kũrĩo tũmacerie tũmende tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ ogĩ no ũgwati nĩ atĩrĩrĩ nonsense ciana ici citũthomaga cikona tũtiũĩ ũndũ maroraga mami ugo makarigo mama najua nini mwana ni wega ngwire atiriri mami ri ndarathumbũka na kindu kingi arathumbũka na security yaku nonsense kwina kĩeha bũrũri kwina mũciari ararera ndaramenya mwana wake athire ku koguo mũciari aenda gũkavera mwana mũciari he rwĩmbo tũinaga twathie uthoni kavera mo riu ni gukavera mwana no ũkĩmũkavera ũmũkavere na njĩra ya wendo ũkĩmũkavera ũmũkavere na ũhoro wa itherũ ri nĩ rĩega mũno na ciana ũmũcerie wega tondũ okũ itherũ nĩguo ũkũmenya o hĩndĩ ũmũreke itherũ ri mwĩke wĩra ũmwe hamwe akorwo nĩ kũruga rĩ reke tũruge hamwe akorwo nĩ kũia minji rĩ hamwe o hau rĩ ũgĩikia mbũthĩ mwana wa kahĩrĩ no wage gũka kwa minji na ithuĩ no nĩ ũgũthiĩ onako tũrawalk nake tũgĩthiĩ nduka nĩ tũraria mũciari twĩtĩkĩre kũingĩrana na ciana ũguo moko maingĩrana tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno marategerania na ciana citũ o kũu rĩ twĩka wĩra ũmwe rĩ tũthambie rumu hamwe tũgĩthambia rumu hamwe nonsi cianjĩraga atĩrĩrĩ marakĩenda privacy yao nĩ tũkũmahe privacy yao no tondũ we nĩwe mũciari nĩ ũgũkorwo wĩ spy ũngĩthiĩ harĩa ndiro-inĩ cia mwana waku wa kairĩtu njambi nonsense ũkore njambi handũ ha kũiga nguo ya thĩinĩ yake ĩigĩte boxer na ti ĩmwe na handũ ha ũkorwo na kamiso eigete vest naguo mwena ũrĩa ũngĩ wa gacuhĩ ũkore gacuhĩ nake eigete nguo ya thĩinĩ ya mũirĩtu ũmenye mwana waku nĩ atukanĩirwo it's a very critical kenjuge nĩ critical age tondũ tarĩu hĩndĩ ĩyo kwaragia ũhoro wa kuburi na cabi he angĩ matoĩ tondũ he angĩ matoĩ tondũ o macukuru-inĩ ma maitũ rĩ no marakĩhũthĩra kiugo gĩa gĩthũngũ tũgũtarwo no mara indoctrinatwo kana he andũ ogĩ kũmakĩra koguo he waheirwo hihi gakuburi amakoĩ acoka rĩ hagetherwo cabi koguo nĩkĩo ona haha rĩ ona mũndũ akĩnjũria atĩrĩ wakarira ĩno ya kũgũrũ nayo hene ya kũgũrũ ona ya kũgũrũ ĩna kuburi rĩ ĩrauga ũrĩa kĩrĩa kĩratũma tũcerie maũndũ macio rĩ nĩgetha kĩũndũ gĩkĩ gĩtigakũre hamwe na ciana gĩtigakũranĩrie njiguaga mũgĩkũyũ akiuga atĩrĩ mũtĩ ũgonyagwo wĩ mwĩthĩ koguo tene mapema ndio best wona mwana waku nĩ atukanĩirwo rĩ mũcokie njĩra tene nĩ tene na ndirakwĩra mũte tondũ ndũngĩmũte ũũ nĩ waku ona nĩ kũiteagwo na gũtirĩ wona mũndũ athiĩte agate wake na koguo aya a secondary rĩ tondũ nĩ marokire rĩ na kwĩna nĩ gũkoragwo na ũhoro wa hũra ũmwe rĩ mũciari tũtige kwĩhenia atĩ acio a hũra ũmwe ti aitũ nĩ aitũ koguo nĩ wega ũmenye akorwo wĩna gaka gakũrũ na gaka kanini rĩ practice megwĩkĩra kũ koguo nĩ ũkwenda kwaria carũrũkũ reke njuge gĩthũngũ tondũ noria gĩthũngũ kĩnini mũciari nĩ ũkwenda ũkorwo wĩ hot
real, raw, and nice. Hot wapi hiuhe? Not kuhiuha kou. Hot ri ni ciugo. H irakwira honest. Warie uria kuhana. Ungiona mwana waku ni mugima. Nena thetha rume. Na rathi acireketie gifurara. Ndugecie ni mbura iramunyita. Na gathiaga makinyite o tondu menda kuoneka me flat. Arakwira ni mundu murume. Koguo tuike very honest. Otuike open na mwana ucio. No tuike very truthful. Tuga hot, raw. Ona mandiko magai ni maya ndoka namo ni ma good news. Na ni ciana cithomaga. Mugite this a time for everything. Koguo warie uria kuri. Ndugathie kwaga kwaria. Mugikuugaga atiriri. Kirerare ni urathoni. Koguo riu tutigukona thoni. Watuika raw. Umwire tondu ni urona ciana ingi ni cireka sex. Manjiria ngioka rocini ri. Thio mere thuku icio ni that to feel sex. Gukire na contraceptive. Ni meguthie magure P2 na cirendio guothe. Ona matiretigira mirimu. Koguo umwire tene ati murimu wa kiga gia thiri ri ndukeigwo thiri-ini. Tondu wona waiga thiri-ini ri ugukuria thiri-ini na ruo. Twarie vio. Twaiga hot, raw, real. Umwonie vio ati murimu wa kiga gia thiri ri ni urehaga thoni. No ni ukwenda guthie guthondekwo. No ngiaga kurigitwo na ndagitari ni ni okaga haha inyagia gakwira. Toria witagwo ndikanigwe gatego severance. No urehe damage nene muno makiria. Nigetha waria na mwana waku amenye boundaries iria gwikira. Mihaka iria kuiga. Na nikyo tweraga uhoro wa irimu ria nyakondo. Irimu ria nyakondo kaingiri ritiokaga kurira mwana mucie. Niwe waumagaraga hau cokera. Ayumagaraga gakorana na. Riu nigetha mwana amenya atiri kumagara kou ri no akore maundu, no akore iundu. Ciana ri na andu ciana cioka holiday ri ciokaga ci very excited. Au marigwa makenete. Marauga mwaka we hakwe guthira makeriganiro. O kou katika excitement ri makenda ku explore. Mathie kumenya ri makaenda ku experiment. Magacoka magatuika exploited. Nonsense. Ni uhoro wa kieha muno. Kairetu na niguka gwetagwo rage. Rage enada na kana kau ni ka grade 8. Oh my God. Na kena nda ya mwanake wa university. Kairetu karajiria ni best yangu. Karajira menta mimi hata sina shida. Ni best yangu. Na tunapendana kana ka grade 8. Kwa ni kumera tukimenyaga na moigaga atiriri aciari moigaga atiri wakaria twamera ri tutina mohigithia mokaga haha. Makarora Google akamera magathie wika practice. Haya, nituguka hau tondu ni njukirio na maundu magiru tigaru makuonana kimwiri ginya njohi na kindu gigwitwo drugs ciana cio ni ciongererekete muno makiria. Iyo muciari angikorwo on the alert. Twithi na mbere kwaria oro wa kuhitira ciana ihinda riri arutha na to ihinda riri rika ni turarira mahinda very different. Mahinda matharu rugana rwa irimo rutha ici rutingi apply. Ni wega turehe maundu maria me ground ni tha ici nigetha at least tugitire ruciaro rwa rucio. Dr. Moses aiga rutari rucao ni kuguka rugukaga. Koguo tucao twitu ri tuhana atia na rucio rwitu ni atoga magakorwo magituciarira hihi ruciaro rungi. Na no wega tugithi na mbere na kwaraniria na mundu gwitwo Catherine Kadida. Tugithi na mbere ririkana wina mweke wa kwihotanira haria thini wa *317# gwikira gatagati ga ciringi 70 na ciringi 1000 na kuthura gatagati ka box number 1 all the way to box number 5 na ukihotanira mbeca icio i hau ciringi ngiri iria cia hau thiini no ikorwo ngiri 50 ngiri 100 ngiri 200 no ukore ginya ciringi ngiri 500 *317# gwikira between 70 to 1000 Kenyan shillings ucagura between box number 1 all the way to box number 5 no gakorwo imuhotani witu wa kana geria munyaka waku you never know kana niwe ukorwo ukirumia kana ukinyitia gathanduku karia kena shekeri na wahota gukora ginya ciringi ngiri 500 tugithi na mbere guku thiini wa Kameme TV tuthite na mbere o wega
turari horo wa kuithira ciana citu na ndikoria all the way kuma ria nini mena mieri all the way ona mena mithenya ona mithenya all the way nginya ria me thiini wa campus aracio me ugwatini munene muno makiria kaingi maundu maikeno ni matwaranaga kuonana kimwiri ni gutwaranaga na kindu gigwitwo handu haingi hona no kimwe na kindu gigwitwo itha njohi inyua njohi kana drugs kana hena indo iragucio na tha icio turaiga ciana ici ni itugitiire hinya kana they are very sharp nie ni njikaraga TikTok muno ni undu wa ugithoma kuona ni ki kirathie na mbere na ni wonete design nyingi thiko ici matiramenyeka ndungi manungira tweragwo kana ucio yakura maitho akoria igucetie bangi riri tirire kwina njira nyingi muno na njira icio kaingi ni dangerous tondu tariu riria njohi yathie direct to the blood system ndikuga ya mareka ndikuheana idea tondu makiri mucii ni gumera yes ingirathie directly to the blood system he indo iramerio icio igathie direct to the digestive system igathie thiete thakame na ni ugwati munene muno makiria na ngiona ndagitari aragia igaga atiriri in fact njira icio kaingi gutwika addicted ni na ihenya muno kuri kwamba kumeria nitajo hiyo ngimeria process ya addiction ni kahora tukudira tena maundu maya tondu it's serious niguo nonsense mahinda maya ni maritu muno ona mandiko ni Ngai ni mugite atiriri Ngai ni athuire mundu uria uthunduraga gwika uru uthugundaga gwika uthundura uria wikaga guceria njira cia gwika uru na hau niho tukinyite muciari kwina mogwati maingi muno oguo nonsense uga rimwe ni marekira ndawa na kuya nigetha migue me hairi koguo njugire tumahe information riu ni tukwenda kumakania no nginya makanio tumere kiugo gwetaga haha ndoka ati ugwati wogwati ni ati ugwati wanjagia te itheru marigiririo ukarehe gikuo na ni wega tumenya ati addiction ni ukaga kahora na addiction no yuke ni ihenya no kuma addiction ikoragwo njira ina ruo muno na njira iriaga andu othe koguo mwana ni ukwenda umenye maica majiraga maica no maya ona ni muini wa rwimbo macio maica no maya ri umagitire wega muno tondu nduri na maica mangi ni maku na gutiri kindu ki urito nonsense ta regret kwirira koguo mwana na kuga na iko ni ndoi mwana ugika maundu mari oreka ri wicirie kuma rucio gucoka na thutha na ti rucio tomorrow your future nigetha umenye kiundu kira ndireka umuthi ri ni gwithondeka ndirethondeka kana ni kwiyunuha ndireyunuha na tugi ati uguo nonsense yoiga njohi drugs no horo wa kuonana kimwiri ni citwaranaga muno no majuto ni mjuku na mundu ajutaga eika na mundu ajutaga eika koguo ni wega mwana umenye ati uhoro wa kiugo giki gitagwo mobo kaingi ndukoragwo wika uriraga na ukariria muciari no riu ningi consequences ucikuaga wi wika maundu maria ukurwara wi wika ukurera wi wika kiugo giki gitagwo mob tondu riu makinya miaka 10 nginya 19 ri uria kurerwo niguo gukwega kiugo kiu gitagwo mob na ni thomithagia muno no horo wa acronym ndikiuge na kahora na ndikanirire M iratwira madness, O igatwira on, B ikauga board madness on board kwa mbere udadie umenye ni ukudadiwa kwina maundu ogwikira kironda kia mirere na twagweta horo wa kironda kia mirere ri muciari ni wega tumenye ona ciana ni cirwarite mirimu ya meciria oh yes koguo no nginya tumutware kahora muno na tumwaririe o uria tugire uhoro muritu mundu nginya ranjiririe Catherine tungiariria ciana citu ati uhoro wa kwiyuraga suicide ndramera maandiko ni kwandikitwo andu maneyuraga nituwe Judas
endia Jesu ri athire akiuraga ona Saũlũ mũthamaki ri rĩrĩa athire agĩtihio ri arũgamirie itimũ rĩake akĩrĩkomera kwoguo mwana amenya atĩrĩrĩ kwĩyũraga ri ndaraherithia mũciari no mũciari nĩ akahera tondũ meciragia atĩrĩ meyũraga ri nĩ ta gũthiĩ mathiĩ handũ monage mami mamwĩre nyonyo nyonyo aca nĩ kũraga weyũraga worano na Ngai waku ngwĩre atĩrĩrĩ mũciari na wĩre mwana waku reke njuge na gĩthũngũ atĩ suicide is a horrible terrible permanent solution to a temporary problem atĩ kwĩyũraga nĩ kĩũndũ gĩtingĩcenjekia no ũndũ ũrĩa ũragũikirie kũu rĩ no ũthondekwo kwoguo mwana ndũkareke maũndũ marĩa ũrona kana maũndũ marĩa ũrathiĩra magũkinyie kwĩyũraga nawe mũciari ũkorwo shoulder to shoulder na mwana waku mũciari wa mũndũ mũrũme nĩ ndakwĩra ndutura mũtumia arekia matumbĩ agakomereria yacarĩkia mũtumia agakomereria na mũthuri mekaga shift cierĩ mũciari mũndũ mũrũme njigaga magĩtwĩra atĩrĩrĩ icio nĩ ciana cia single mothers gũtirĩ mũtumia by the way ũngĩĩkĩra ihu gũtirĩ kwoguo mũthuri ũranjigua please ũmenye atĩrĩrĩ ũciari ndũthiraga harĩa warekia mbegũ wahura mbegũ gĩthũngũ mugaga childhood tiho ũciari ũthiragĩra hau nĩho wanjagĩria ciana ciaku rĩ ciĩkũ ciana ciaku rĩ ciĩnaũ mũciari mũndũ mũrũme nĩ ũraciĩrora tondũ kana ka mũirĩtu nonsense koraga gagĩceria wenda wa baba na baba nĩ agĩthire na nĩ aroneka barabara kwoguo mũciari nĩ tũkwenda nĩgetha tũrere njaũ ici citũ wega nĩgetha cikinyere rũciũ twĩte mũcemanio na twĩũrie ciũria very serious kwenda tũke hau tondũ aya ndĩronire o kũu mĩtandao-inĩ mũndũ ũrarĩ very critical ũhoro wĩgiĩ parenting mũno makĩria ya mahinda maya arĩire gĩcunjĩ kĩa 90% ya aciari arĩa tũrarera thaa ici tũngĩtwo tũtingĩhĩtũka tondũ of course nĩ kũrĩ basics cia parenting tondũ na nĩ ũĩ ciana wega ciĩkaga kaingĩ ũrĩa irona na nĩ watũrehe handũ hega mũno ha kwĩta mũcemanio tondũ kaingĩ na nĩ ti aciari othe no he mũciari ũngĩremwo hihi nĩ kũrũnga mwana tondũ hihi mĩthiĩre yake kana maũndũ marĩa areka nĩmo hihi mwana arona of course nĩ kũrĩ arĩa mathomeire cukuru tondũ parenting ndĩrĩ formula na ngiuga ndĩra condemn mũciari wothe tondũ kaingĩ ona ũgĩciara ndwĩragwo atĩrero ũrero gũtirĩ handũ mathani ũrĩa twehetwo mathani 10 korwo he mathani 10 ithuothe tũngĩana thoma na tũrere but of course nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ciana irona mĩrerere-inĩ ya thaa ici kana nĩ it's a couple kana tondũ tokorwo na couple ingĩ thaa ici nĩ cia couple cia you know chamũhĩrĩga ũmwe ũgatuĩka nĩ mahinda macenjetie mũno makĩria mũciari wĩkorete handũ we nĩwe ena lifestyle ĩyo rĩ nĩwe gũkania nĩ gũkorwo kwĩ hinya na nĩ you cancel ciana na kaingĩ ta rĩu ndanaikara hathi na counselor wa ciana akanjĩra nĩ ũkoraga nĩ ũra cancel ciana ũgeta mũciari na weta mũciari kũrealize thĩna ti mwana thĩna hena kĩhumo rĩu no how are we going to do tũgũthiĩ atĩa mũciari nĩ tũkwĩhũra rũthanju twĩhũre rũthanju tondũ nĩ mũhũri tũrahũra maũndũ marĩa tũreka nĩ ciana citũ cigwĩka kwoguo ndũngĩhota gũkania mwana waku kwoguo mũciari we nĩwe ũgwĩta mwana waku ũmwĩre niĩ Kamau nĩ njũĩ nĩ hĩtĩtie na wona wagera gacĩra gaka ndagerire rĩ niĩ ndiarĩ na ũndũ ũngĩ ndoĩ tiga ũguo Kamau nĩ ũkũra so kuoya responsibility ĩyo na ndũgatikio ũgĩ-shift blame na tondũ mwana nĩ akũĩ nĩ agũthomete nĩ akũmenyete rĩ ũkamũikare mwaranĩrie makĩria by the way ithuĩ atumia tũgĩthiĩ visiting day ya ciana rĩ nonsense ithiaga ngona mũtumia okĩte na mũbuto wa hũiti na gakuo ga thĩinĩ nĩ ka hũiti nokire cukuru ya boys rĩu ciana iria ingĩ boys nacio no kũmuona ciramũrora kwoguo mũciari ũmenye we wĩ gĩcicio kĩa mwana waku
na uhoro wa wanjira uhoro wa social media na no wacokera maita meri uhoro wa TikTok mureke njuge na gethungu generation ino turari uhoro wa 10 to 19 they tend to tread with what is trending kia kirathi na mbere koguo no nginya nawe umenye niki kiu gikou nigetha ukoro ukimera mageciria he ndahota gukora mami kou akiona kiria ndirona ona ri umenye gitinathirira kou meciria ma mundu ni mamutwaraga kundu kunene atari athie ona kundu atari athoma tondu imagination igitirigwo ni social media njira njuru mwana ucio no atuike kimaramari kiuru muno riu muciari akorwo ni watebebire ri wite mucemanio gutiri kurakia na gutiri kuratuka no ugaruruke nigetha usave mwana uyu tucoke tumenye nonsense ti muciari wothe mugima kwina ciana cianyitiro kia hinya na cikegea ciana hena karitu kamwe ka my friend getagwo kanini kanini agaire kana ka mbere ena miaka 9 riu kanini ena miaka 19 ena mwana na riu kana gake kena miaka 10 kanini aranjirire njukenjeririe kana gaka koguo tumenye atiriri muciari to muciari ucio waciara mwana kwina uyu ungi witagwo guardian nigetha tuoku na ciana ici njuke he muciari muthuri mas kae mwana kibodi kio kahetu kae gakinya miaka 19 tutige gukeingata mucie ati ni wagimara thiugethere ona ni ndathi ndokire Nairobi na miaka 17 mahinda ni macenjetie wahota kumutindike kuri thi imwetereire na ona acio ahura umwe na no menya kuu kwina mbeca koguo ni tukwenda tukona riri na gukiririria na kugayana kiria tuona tutikehokere ciana citu na kuria nja tukorwo turi hau to no mwana mandiko ma Ngai ni mugite ciana ni ciendete gwika maundu ma urimu koguo ni megwika maundu ma urimu muciari wirere you reparent yourself wone haria wahitirio ni mamu wanyu ukorwo wi muciari uri ongiendire gukorwo you know the parent that you had admired to be utwike thaa ici iguru ria ciana ciaku ugwati ni atiriri tunatukirekia ndugatwike muciari ukwenda gukira twika muciari wa guthikiriria no githikiriria ri ikuguo ndeka you lean toward mwana waku nona ndoka hakuhi nawe uguo nigetha mwana akona atiriri mami ni interested nani daddy ni interested nani nakorwo ni unyuaga njohi tafadhali umenye urathomithia mwana waku kunyua njohi akorwo wina muthuri uri aguragwo supermarket ndikumwetani rucini umenye ciana ciaku ni ciramenya wina gathuri kau na ni maiyaga gathuri gaku mwana ri ekwenda maundu omana nonsense tukirikia ekwenda ku appreciate kiu ni githungu ekwenda ku afamo ekwenda ku accept nekwenda affection kana ni moru kana ti moru wona wa muhe maundu macio mwana ne gutwika wega tia gutinda ukimuruma ni undu wa grade no ciagirire nguria atiriri ciakure ciahanaga atia by the way nonsense ni ndarigetie ni ndiari na bemwe ni ndarigetie rimwe na ndiconaga kumera uguo nigetha muciari utia gutinda ukira mwana athome tondu ti othe magatwika academic giant no ticiana gutire mundu empty o mundu ena githima thiini wake thank you tugikuona ko thank you jitagwo Catherine Karira nenda cio kinyaneria ni ngoragwo kuo Catherine Karira hashtag ciothe nginya TikTok rimwe ni njukaga kungona nonsense ona Facebook namba yakwa ni 0722 71 9541 0722 71 9541 ritana riakwa nonsense ni kwira ciana citu cimenye tikane kuga woi na ri koroni doi ni amenye thank you so much tukena muno riria ukite na mwathani akuige no thina bena kuruta wira ucio mwega tondu ti muhuthu no ni akuongerere ni wagwituma mwirori wa Kameme TV reke tukinye hau ni ndu wa mathaa maitu na ngakendithiria arutwo othe aria makihingite ndikumeta ciana tondu riu kengwire githomo kiao ni gikirite haria mangito ciana no ciana citu twandikiugire holiday njega na ithu tugaitirihira hau no muthiari wa mwambiririo muruna wakwa
Maina Kihumo no aricokereria ciahanda thaa 1:30 ni undu wa tabandira ya nditimurano wakwa ni gukwendithĩria kiumia kiega kina umithio na irathimo cia Ngai arathime wira wa moko maku riumagariro riaku na icokero riaku akorwo akurathimite na tugie na kiumia kiega na muthenya mwega nginya rĩrĩa tukonana muthenya wa rũciũ Ngai enda na atukinyanĩria ngagũtiga na thayũ wa Ngai utamenye kore otari ngetono nsizi mwana wa ng'ethe tunane muthenya wa rũciũ.